Arume ana kuma itura-inĩ rĩa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro marahonia nguraro cia gũtemangwo na banga nĩ mũndũrũme ũngĩ makĩharanĩra mũhiki kĩrabu-inĩ. Kũringana na Peter Kimani, ũmwe wa arĩa marahonia nguraro, kũratumũkire ngarari na ngucanio ya mũhiki ũyũ, na thutha ũcio arume aya maratuthũrana ngundi na mateke, na orĩo ũmwe araguthũkĩire banga kuma mbucĩrĩ ĩmwe na gũtharĩkĩra arĩa angĩ. He mũhiki mararĩ nake atĩ twĩna bata na mũhiki wake, na no igũthiĩ tũrarĩ cuguri citũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo arambĩrĩirie haro atĩ nĩtũrenda kũmũtunya mũhiki, na ũngĩrora mũhiki ũrĩa ũrerwo atĩ nĩ ũratunyanwo mwana ũmake. Niĩ ndĩramuonire ena rũhiũ na nĩarĩkĩtie gũtemeka andũ aya, rĩu ngĩũka gwĩcũthia rĩ, ũrakĩona atĩrĩrĩ, rĩu ndeto ta ĩno rĩ nĩ nditũ mũno, gũtuĩkĩte atĩ mũndũ ta ũcio nĩekwĩrutĩra agatemeka andũ gĩthemba kĩu. Cibũ wa itũra rĩrĩ ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ augĩte mũikanĩri nĩ aracokire kwĩneana moko-inĩ ma borithi, gũkũ arĩa maratharĩkĩirwo magĩtwarwo thibitarĩ ya Gatũndũ kũrĩa mararigitirwo na kũinũka, no ũmwe agĩthiĩ na mbere kũrigitwo kuona nĩ aragurarĩte makĩria. Gũcakĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikarania na raia, tondũ nĩkũgera ngero agere ũrĩa ũngĩ tũgwĩka atĩa. Ũnyua bangi na ndawa icio nĩ nyingĩ mũno gũkũ, na gũtirĩ na security, ona thigari iria ciĩ gũkũ wĩra ũrĩa irutaga tiga wa gũteng'eria arebi na gũkũ gũtirĩ wĩra mararuta. Imwana citũ nĩ ithũkĩte mũno nĩ bangi. Ira mũtino ũcio ũronekire gũkũ nĩ ũrangorire na ndĩraigua ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ rĩrĩa mũndũ egũka agatema andũ ana hamwe ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ korwo arathire aratema andũ acio mũtwe thaa ici tũngĩrarĩrĩria ũhoro wa mathiko. Koguo kuma harĩa thĩ religious leaders, atongoria athuri a kĩama na makanitha mothe manyitane na ithuĩ yuthi tũnyitane twarie kiugo kĩmwe. Gĩko gĩkĩ gĩtigĩte aikari a gũkũ na kĩmako, kuona arume magĩtharĩkanĩra nĩ ũndũ wa mũhiki, makĩũria aikari matige ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na magĩe na mĩtugo mĩkinyanĩru. Ũngĩthiĩ handũ ũthiĩ harĩa borithi-inĩ itũ kĩndũ mita ta 50 bangi endagĩrio thutha wa borithi, na ndaigua ũguo tũtegwĩtigĩra, na mũndũ ũrĩa ũngĩcia nĩwe tũrahũra, tuwe tũrahũra, ithuĩ tũrenda gũkũ gwitũ gũcenjio. Tuongerwo security na thigari ici cigũkorwo okorwo nĩ mũthigari wa gũkũ, okorwo ndekũmenya wĩra wake acenjio, tũreherwo thigari ingĩ, tondũ na ũikari wa ũrĩa mũndũ aikara mũthigari gũikara handũ hamwe nĩ ũthiaga ũkamenyerwo nĩ andũ nginya makaga gũgĩtigĩra. Nona twanini ona ikata twendi andũ acio maigakinya gũtwarwo thibitarĩ, rĩu kĩmako nĩ kĩmako kĩnene, na kono tũhota gwĩteithia na ũndũ tũngĩhota kuona ũteithio wa naihenya rĩ no tũkene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.